Mũciĩ waku nĩ kĩmwe kĩa iroto iria nene mũno harĩ mũndũ o wothe, na nĩkĩo Egoli Real Estate marakũrehera Project Prime mwena wa Juja Farm, handũ hega ha gũikara. No wĩgwatĩre nyũmba ya 2 bedroom ya 3.5 million kana 3 bedroom ya 4 million. We ũtarĩ na deposit ndũkahũre ngoro nĩ amu Igoli marakũnyitithania financier ũkaheo 100% financing ũkarĩhaga kwambĩrĩria 35,000 o mweri kwa ihinda rĩa mĩaka ikũmi nginya mĩaka 25. Project ĩno nĩ ĩkuhĩrĩirie mathukuru, mathibitarĩ, shopping centers na kwĩna amenities ciothe iria cikwagĩrĩire. Hũrĩra Egoli Real Estate kũhĩtũkĩra 0742 819000. Igori Real Estate, invest smart, build your future. Na rĩu no wĩgwatĩre skiza tune ya rwĩmbo rũrũ, hihinya star 860 star 281 hash na ndũkariganĩrwo Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, Kamau, nĩ kũingĩra ngathĩti na tũkambia na ngathĩti ya Daily Nation ĩrĩa ĩratwĩra ũhoro wa ũthuthuria kana kura ya maoni ĩrekirwo nĩ andũ megwĩtwo Infotrack na ĩrarekererio mũthenya wa ira. Ĩrauga atĩa? Ĩrauga atĩrĩrĩ, na ndinorio tondũ niĩ ndinacemania nao handũ. Ah, andũ arĩa mareririe ciũria maramerire atĩrĩrĩ, harĩ andũ aya othe marenda gĩtĩ gĩa president rĩ, kana marecirĩrio nĩ marenda gĩtĩ gĩa president rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩa kura nuthu ya iria cingĩikio ĩkorwo kĩrathuranwo ũmũthĩ ũyũ. Nĩ kuga korwo tũrathurana ũmũthĩ, gĩtĩ gĩa president kĩngĩcokerwo round 2. Ĩrĩa ĩtagwo runoff. Runoff. Tondũ Rita ũcio rĩa mũndũ ũgĩkorwo mbere akinyĩtie 50 plus 1. Rita rĩa mbere macoka makanjĩra atĩrĩrĩ, atĩ mũng'ethanĩro tondũ matirĩ marauga nũ wao rĩ, hĩndĩ ĩrĩa makauga nũ wao rĩ, mũndũ ũcio nĩ agatitimũra President William Ruto kana nĩ ĩgakorwo ĩrĩ serious challenge kũrĩ President William Ruto gũcoka itĩna rĩa kerĩ. Ta reke tũrore andũ arĩa marenda gĩtĩ gĩa president kana marecirĩrio hihi no mende gĩtĩ gĩa president. Infotrack ĩronire matongoretie na percentage ĩigana atĩa? President William Ruto ena 32%. Stephen Kalonzo Musyoka ena 13%, 13. Edwin Sifuna 1 2, ĩyo nĩ 12%. Fred Matiang'i 12%. Rigathi Gachagua 4%. Babu Owino 3%. David Maraga 2%. Martha Karua 1%. Haya, andũ arĩa matatuĩte itua rĩa na kũrĩa mangĩikia kura cia gĩtĩ gĩa president nĩ andũ 18%. Nĩ andũ Naya. Aha, nĩ andũ 18 harĩ igana, nĩ andũ aingĩ mũno. Na ndĩreciria nĩ andũ aingĩ, na ngĩciria ona Njoroge ũgĩciria rĩ, ũhoro wĩ Mũrang'a. Ndeto ĩna ndĩndĩ kana Irũngũ Kang'ata, 18% ĩno nĩguo ndĩreciria ĩtarĩ ĩ ĩrauga Mũrang'a. Ĩno ĩno. Ĩno nango tũtiĩrĩtwo rĩ, nĩ gwĩciria tũrecirĩria ĩno ĩ Mũrang'a. Ta reke tũthiĩ kwa mũng'ethanĩro nao ĩ, tuone nũ ũtongoretie kuo harĩ gwetha ũmwe wao wa gĩtĩ gĩa president. Andũ morio, Kamau, marorio atĩrĩrĩ, mwena ũrĩa wa mũng'ethanĩro rĩ, nũ ũngĩenda arirũkie bendera ya kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident? Stephen Kalonzo Musyoka nĩwe ũtongoretie na 27%. Fred Matiang'i nĩ wa kerĩ. Amũrũmĩrĩire matiganĩte na just one point, koguo aya nĩ ta me hamwe. 27 na 26 ti kĩndũ kĩnene mũno, Nĩ tondũ hapa kwa nĩ kũkoragwo hapa. plus or minus 2, koguo Fred aya me hamwe. Matiang'i 26%. Edwin Sifuna ena 19%. Nĩ ageretie mũno tondũ ũyũ ndararĩ ho mbere. Ũngĩrora rĩ, Sifuna ndararĩ ho mbere. Andũ arĩa mararĩ mbere biũ rĩ, no Kalonzo Musyoka na Matiang'i na rĩngĩ Gachagua, no Sifuna arokire na agoka namba ithatũ na 19. Rigathi Gachagua ena cigana? Ena 9%. Andũ a mũng'ethanĩro marorio makĩũrio mũndũ wao ũrĩa mangĩenda oe ĩtagwo atĩa tigiti wa mũng'ethanĩro ĩ. David Maraga ena 3%. Martha Karua 2%. George Natembeya 1%. Eugene Wamalwa 1%. Na hena Okia Okoitio Mtata ũrĩa wĩna 1%. Yes. Ngwĩciria no tũrĩkane nacio cia tũthiĩ Gũka tũthiĩ. Harĩa page 4 tũrore nĩgetha President William Ruto atuĩke nĩ ekũhota rĩ, nĩ arabatara kũnyitĩrĩrwo ĩ nĩgetha ahotane na rĩa mbere, which is more unpredictable. Tũtingĩhota kuga atĩ nĩ agacindana round 1. No nĩ agũbatara kũheo support nena nene na nyingaingĩ mũno mũno kũrĩa kwa ODM, nĩ tondũ wa thirikari ĩno ma athondekire nyandandũku. Nĩkũ President William Ruto arendwo mũno? Nĩ arendwo mũno kũrĩa North Eastern. Haiya, rũgongo North rwa bũrũri. Eastern ta twĩre nĩ ta kũ na kũ? North Eastern ĩkoragwo na county ta Marsabit, ĩgakorwo na county ta Isiolo, Garissa, Marsabit na Wajir. Rĩu kũu ũngĩthiĩ kuo rĩ, andũ aingĩ marauga magathura Ruto, 59% ya andũ a kũu. Kwao Rift Valley, nĩ ekwendwo mũno nĩ 46%. Yani ona kwao ndarĩ na nuthu. Ndĩ ti andũ ao makoragwo ma dominatĩte kũu. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ, ta rĩu ũngĩthiĩ Naikuru rĩ, tondũ Naikuru na nĩyo ĩna andũ aingĩ rĩ, ũngĩkĩrora andũ arĩa ĩnao. Gũkinyĩria rĩu Nyanza ena Haya, 40%. ũcoke wongerere rĩrĩ ũkabi no kabi wothe ũrĩa ona ũrĩa ona Rift Rift Valley, yeah. Thiĩ na mbere. Nyanza, President Ruto ena 40%. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ta kĩama kĩa ODM, andũ a Western na andũ a gĩcũa-inĩ rĩ, ta marora kuma kĩama kĩa ODM, ĩtiguo? Tondũ kũu president angĩkĩrĩ na kura nyingaingĩ cia mawoni, ĩ tondũ kũu nĩ ngome ya ODM na ODM nĩ yakĩnyitanire nake. Koguo nĩ ta kuonania Coast na Western rĩ, nĩ morĩte kwa ODM. Haya, Njoroge wa Gĩthĩnji tũkerwo nake Kalonzo Musyoka rĩ, ena kwendwo mũno kũrĩa kwao Eastern, ona gũtuĩka onake kwao ena 40%. Haya, ndarĩ na kĩrĩa. Gũtirĩ ũkinyĩtie nuthu kwao. Oh, then Onake kwao ena 40%. Ngũtanyaga ũkũnjĩra 80 kĩndũ. Aca. Na tondũ nĩ ngathĩti ya Daily Nation tũrathoma rĩ, ĩno nĩ kura ya mawoni ya Infotrak. Kalonzo kwao Eastern ena 40%. Kalonzo nĩ arendwo gũkũ kĩrĩma-inĩ, yes, ona gũtuĩka kwĩna andũ aingĩ gũkũ Mount Kenya undecided. Nawanyita? Kalonzo ena kĩ gũkũ kĩrĩma-inĩ? Nderĩtwo. Of interest is Mount Kenya, which remains largely undecided ahead of the 2027 race. Ũngĩũria Agĩkũyũ aingĩ mũgathura president, aingĩ matituĩte itua. No kũratuĩka atĩrĩrĩ, of the preferred opposition ticket, 23% of the respondents think a Kalonzo Sifuna combination would be up to the task of challenging President Ruto, while 16% prefer Kalonzo Matiang'i ticket. Support for Matiang'i Kalonzo ticket stands at 15%. Nĩranyitĩra ndĩrauga ii? And a Kalonzo Gachagua ticket stand at 5%. Reke tũke kaunti ya Nairobi, tondũ kũroneka Nairobi ĩgakorwo ĩ battleground ya andũ arĩa makorwo makĩrũgama gĩtĩ kĩa president. Nairobi, 24% ya andũ a Nairobi matirĩ maratua itua. Menye Nairobi gĩko no kĩingĩ ũguo, gĩkũyũ gĩtirĩ kĩratua itua. President William Ruto gũkũ Nairobi ena 19%. Haya, nĩwe ũtongoretie? Ĩĩ. Haya, okay. Nairobi. Agabuatwo, ĩĩ. Agabuatwo haha kwa haha nĩ Dr Matiang'i na 16%. Na Sifuna 14%. Kalonzo Musyoka gũkũ Nairobi ena 9%, kenda. Nĩ tũke harĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy president. Andũ aingĩ marenda Professor Kithure Kindiki makarũgama na Ruto. Ruto ndakarekie Kindiki, nĩguo andũ aingĩ maramwĩra, 34%. 11% ya andũ marera president oya Gladys Wanga, governor wa Homa Bay. Oburu Oginga rĩ, wa tunataka power rĩ, akaheo 5%, angĩkorwo nĩ andũ 5% nĩ araiga no atuĩke the running mate wa Ruto. Mũrata waku Ali Hassan Joho ena 4%. Haya, mũndũ ũgĩtwo gavana wa kũrĩa Kĩrĩnyaga wĩtagwo Anne Waigũrũ rĩ, ena 3%, nake Musalia Mudavadi ena 2%, na Wetangula ũndũ ũmwe. No hena 37% ya andũ matarĩ mara menya kana matanauga mangĩenda Ruto oe ũ eta running mate. Nona rĩu tũke gũkũ Mount Kenya, 41% ya andũ arĩa maroririo marerire president ũthiĩ na Kindiki, 41% ya andũ a Mount Kenya. Ũguo nĩ kuga atĩa? Aca. Wakĩngararia nĩkĩ? Tathoma rĩngĩ. Among respondents in Mount Kenya, 41% prefer Professor Kindiki as President Ruto's running mate. Nĩ kũnyitĩte ũrĩa ũraiga wega. 41% ya Percent. andũ a Central maraiga president oya Kindiki kana ũthiĩ na mbere na gũikara na Kindiki. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ maramwĩte, nĩ marera president ndũgaeherie mũndũ ũrĩkũ. Ũyũ ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, William Ruto angĩikara na Kindiki nĩ akagĩa 41% ya kura cia Mount Kenya. Okay. Okay. Kana we ũrataũka ndeto ĩno atĩa? Acio nĩ andũ arĩa rĩrĩ ngũhũpũ nĩ andũ arĩa makĩrĩ a UDA maraiga ũguo. Ĩhĩ. Nĩ othe. Ti andũ a UDA maroragio mawoni, nĩ andũ a Kenya, nĩ andũ othe a bũrũri wa Kenya. Ĩĩ, nĩo maroririo. Alright. Ũguo nĩ kuga William Ruto angĩikara na kĩndĩ kĩhaha Nĩ akarĩa 40 41% nĩ akona. Angĩmweheria ndakona. Haya, tugacoka tukerwo atiriri, nakuo kuria North Eastern Kindiki Ezra nĩ support, nĩ arasupportwo nginya North Eastern. North Eastern nĩ ara nĩ arasupportwo i. Ĩĩ. Ehe. Ah, nĩ kĩ nĩ twaruga ũhoro. Gavana wa Kirinyaga nĩ Waiguru nĩ mũgwete haha. Harĩa gũkũ Mount Kenya ena 14%. No rĩrĩ kwĩna 33% ya andũ a kĩrĩma matarĩ maratua itua. Ũguo gũkũ Mount Kenya kwĩna andũ aingĩ mũno matarĩ mara decide. Na nĩkĩ kuonekaga andũ ta ma decidĩte? Kana nĩ ithuĩ twenyeragia ndeto? Nĩguo ndarigwo kahathiaga atĩa. Nĩguo tondũ rĩrĩ 41% nĩ nene mũno. Nĩ namba ĩyo, nĩ namba serious. Kana nĩ ithuĩ twenyeragia ũhoro Njoroge, tũkona andũ ta matuire itua na matituĩte. Ngathĩti ĩratinda ĩkiuga Mount Kenya undecided, undecided. Ĩĩ, mawoni maya he kaũndũ mathomithia we. Tondũ nona nakuo rĩu andũ a Mount Kenya nĩo maroririo itiguo maraiga 41%, 14% maraigire mangĩenda Waigũrũ na 33% ĩ undecided, no 44% nĩ kĩndũ kĩnene mũno. Nĩ Ĩtiguo? It's a big number. Tũthiĩ page 5. Nona ũngĩenda kũmenya ũtiganu wa kĩndũ, ũngĩkanona polling yekwo rĩ, wone ĩtiganĩte na more than 10% rĩ, kĩndũ gĩtiganĩte na 10% nĩ kĩronania he ũndũ kĩronania. Kĩgĩtigana na 10%. Kaĩ tũthiĩ Karau page 5 nĩ ũndũ wa mathaa, Regina nĩ aratũhĩka. Ĩĩ. Kũrĩa Ol Kalou gĩthurano nĩ kĩa mũthenya wa Thursday mweri cigana? Nĩ kĩa rũciũ, nĩ kĩa oke. Rĩu hena tũrũgano tũtatũ andũ maraheo. Tũrũgano, ehe. Ĩĩ, kũrĩa Karau tũrũgano Ka nĩ mbere. tũtatũ. Karũgano ka mbere rĩ, nĩ atĩ gĩthurano kĩa Karau rĩ, nĩ referendum, nĩ kura ya mawoni ya thirikari ya William Ruto kana nĩ yendetwo kana ndĩendetwo nĩ Agĩkũyũ. Kau nĩ karũgano. Nanyita DCP marateterithia, nĩo marateterithia atĩ thirikari ĩno ndĩendetwo, na maumĩrĩra ma Karau nĩ makonania atĩ Agĩkũyũ nĩ anogu nĩ thirikari ĩno ya William Ruto. Karũgano kau kangĩ rĩ, nĩ ka Nyandarũa ĩikie kura na njĩra ciayo, tondũ nyongi nĩ ĩgimaraga ĩtegũtinda ĩgĩthikĩrĩria ũrĩa kura cikagio nĩ kaunti ici ingĩ cia Mount Kenya. Nyandarũa methere maendeleo mao mategũtinda makĩrwo nĩ andũ a Kiambu, andũ a Nyĩrĩ na andũ a Murang'a na andũ a Kĩrĩnyaga, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ ruo rwitũ kũrĩa Nyandarũa. Kau nĩ karũgano onako, eh? Karũgano ga gatatũ rĩ, nĩ Nyandarũa ndĩgatindanĩre na tũrũgano tũu twerĩ twa mbere, ĩikie kura, andũ a Olkarau maikie kura mathure the best candidate ũrĩa ũkũmarũgamĩra thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. Maigino ũguo marerwo nĩ referendum, maigino ũhoro wa kwĩikĩria kura na njĩra ciao, methurĩre mũndũ wao Niĩ kĩrĩa kĩamakia ũrĩa rĩ, mekwenda. Tondũ andũ othe, mũndũ othe aroka akaiga ithuĩ mwena witũ nĩguo kũhota rĩ, na ndĩraria ũhoro wa UDA na mwena wa DCP rĩ, ngathĩti ĩratwĩra atĩrĩrĩ, Kamau, despite weeks of intense campaigning, ona thutha kana thengia wa kambĩni nene mũno ya matukũ maingĩ kũrĩa Karau, predicting the outcome remains difficult. Kuga nũ ũgacinda gĩkĩ gĩthurano nĩ kũritũ mũno, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũratha kĩgacindwo nũ gĩa Karau. Unlike previous elections, rallies offered few reliable clues about genuine political support. Ndũngĩmenya nũ ngoro-inĩ yake agathura ũ. Ĩ, tondũ ũrĩa andũ aya marekaga atĩrĩrĩ, campaign irekagwo ikundi ibange, na ũrakoraga gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩathiĩ mũcemanio wa UDA, the same same gĩkundi nĩ gĩathiĩ mũcemanio wa DCP. Taigua, reke thome na Gĩthũngũ nĩgetha ndũkerwo nĩ ndeto ciaku wauga. Ndingĩaria ciakwa. Organized groups attended meetings hosted by both UDA and DCP. Ambe ũkinye ikundi cia gũbangwo. Ĩ, tondũ ti cia kwĩrehe. Irathiaga mĩcemanio yothe, metwo nĩ UDA magathiĩ, metwo nĩ DCP magathiĩ. Often moving from one rally to another regardless of the party. Gũtiramakanagia nĩ kĩama kĩrĩkũ, marathiaga mĩcemanio yothe, mauma ũyũ magathiĩ, mauma ũyũ magathiĩ. Political observers estimate that such groups accounted for more than half of attendees. Andũ arĩa meroragĩra maũndũ ma ũteti marauga atĩrĩrĩ, mĩcemanio ĩno mũronaga ĩgĩkwo Karau rĩ, nuthu ya andũ arĩa mũronaga mũcemanio Nĩ agũbangwo. Nĩ agũbangwo. Ti a kwĩrehe, ti a kwĩĩta. One, na no megũcoka mathi mũcemanio wa kĩama Kĩu gĩkĩ kĩngĩ. Kĩngĩ. DCP kũrĩa Olkarau ĩna ngarano ũgwĩtwo Kamau Ngotho, ũrĩa ũrerire andũ makaumĩra kuonania matiganĩire na thirikari ĩno, tondũ ngarama ya mũtũrĩre igũrũ, Njoroge, ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ wahagũkire na maandamano na ikuũ cia Gen Z. Ũcio nĩ mũndũ wa DCP, Kamau Ngotho, ũrerire andũ ũguo. Ona no nguongerera cia mũndũ gwĩtwo senator wa kũu wĩtagwo Methu, araiga atĩrĩrĩ atĩ no nginya andũ a Nyandarua maregane na UDA, tondũ thirikari ya UDA nĩ yamakunyanĩire. Nao andũ UDA marauga atĩa? UDA nao marera andũ atĩrĩrĩ, eheraniai siasa cia maendeleo ma kwanyu na siasa cia gĩbũrũri. Mathĩna ma kwanyu Nyandarua o Karau rĩ, timo mathĩna ma area ici ingĩ cia Mount Kenya. Njoroge, reke ngũthomere na gĩthũngũ ũtaũre nĩ ũndũ wa maitũ wĩ harĩa Kaimbaga. Nyandarua had historically been overlooked and should support the government to ensure ongoing projects are completed. Nyandarua nĩ ĩkoretwo ĩtiganĩirio mũno mũno mũno, ĩgekora nĩ yarekereirio, na no nginya ĩngĩenda gũteithĩka mũno ĩikare he thirikari, nĩgetha nginya mĩbango ĩno maraheo ya ũthii wa na mbere rĩ, ĩrĩke. Kwa matukũ maingĩ, Njoroge, Nyandarua County ĩkoretwo ĩrĩ marginalized. Na tiga ũguo, rĩu harĩa hamakia Kamau nĩ atĩ Nyandarua nĩte colonizagwo nĩ Nyĩrĩ. Haiya, ĩkorwo gũtũruma. Ta thoma ũrĩa yandĩkĩtwo. Our voting pattern has for years been dictated by Nyeri politics. Kadauga. Yet Nyandarua has unique development challenges. Ĩni, atĩ Nyandarua rĩ, mwatwire mũtigaikia kura mũterĩtwo ũrĩa mũgũikia nĩ andũ a Nyĩrĩ. Ndeto Nĩ icio waiga ũguo? nĩ mũcina wa UDA nĩwe ũrauga. Nĩ waiga ũguo? Eh, mũcina wa Nyaga nĩwe ũraugire ũguo, akauga atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩu thaa ici Nyandarua nĩ tũrona projects nene cikĩrĩka. Kwa Nĩ rita tũrona rĩa mbere. Mathibitarĩ Kwa rita. magĩakwo kwa rita rĩa mbere, tukona barabara igĩakwo, mathibitarĩ magĩakwo, nĩ tũrona maendeleo thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, amu kwa mĩaka mĩingĩ siasa ya Nyandarua ĩkoretwo ĩgĩterebwo kũringana na siasa cia Nyĩrĩ. Na nĩ tacio ciathaga andũ a Nyandarua megũikĩria ũ. Faith Gĩtaũ nĩwe ũratongoria campaign ĩyo ya UDA. Arauga atĩa Faith? Kũrĩa Olkalau, no campaign nĩ irathirire. Nake Jubilee rĩ, Jubilee ekuo. mena candidate wao ũretwo Wilson Kĩgwa. Ũyũ nake arauga tu ũhoro wa rĩrĩ, atĩ ũrĩa andũ nĩ maragũragwo. Na akoretwo agĩka siasa ciake kahora, quietly, akoretwo akĩmeet community groups instead of holding major rallies. Wa Gĩthĩnji. Oi. Andũ arĩa magaikia kura oke Karau matanyĩtwo andũ 73,480, na magaikĩria kura thĩinĩ wa polling stations 114. O gĩikĩrio gĩa kura kana o mũraini wĩgĩtwo thigari igĩrĩ. O thigari ici, o mũraini wakinya mũraini ũgakora thigari ici. Returning officer Olkalau aretwo Anthony Njĩra-inĩ. Nĩ wega kũmenya nũ returning officer. Sawa sawa. Reke tũnyitanie cia Karau na cia Wanjikũ wa Mũhĩa. Page K. Page 6. Okay. Karatathi namba 6. Igoti nĩ rĩrarũgamirie faini ĩrĩa mũhecimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa, mũmbunge wa Kĩbĩbĩri, erĩga kũhũrwo nĩ IEBC ya ciringi 1,500,000, arerire ndakambe kũrĩha mbia icio. Arahũrĩtwo faini ĩno nĩkĩ wa Mũhĩa? Arahetwo faini, arahũrĩtwo faini ĩno ya 1,500,000, gũkĩrĩkana atĩ he mĩario aririe ya kũhana ta ĩrathutũkania a Kenya. Atĩ kũrĩ mweri 14 mweri wa ĩtandatũ, Wanjikũ wa Mũhĩa atĩ nĩ aririe mĩario e mũcemanio-inĩ wa mũingĩ kũrĩa Olkalau ya kuga andũ matigathiĩ Karau angĩkorwo ti a Karau. Na kũringana na igoti rĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, athitangĩtwo atĩrĩrĩ, mĩario yake nĩ yonekire ta ĩngĩtũma andũ arĩa matarĩ a Karau mahũrwo nĩ gũka Karau, makĩria hĩndĩ ĩno ya gĩthurano. Ĩĩ, rĩu rĩ, akĩhũrwo faini ya ciringi 1,500,000, araguthũka kũrĩa igoti-inĩ, na we mwenyewe nĩ etwarire nginya kwa IEBC. Arathiĩ igoti-inĩ, igoti rĩramwĩra ambe ũtige kwamba kũrĩha. Ndũkambe kũneana Nginya mbia icio. Cira Wamũhĩa. thikĩrĩrio. Ĩĩ. Ta nĩ tũthiĩ page 10. Page 10. Nĩ ũndũ wa mathaa. No ningĩenda ũrũgame hanini page 7 hanini, eh. Kamau, page 7 tũrerwo atĩrĩrĩ, kwĩna mĩkora mĩingĩ mũno ĩraataki andũ na ũhoro ũcio ũkirĩtwo ki. No kũratuĩka atĩrĩ, police officer maraiga atĩrĩrĩ, manyita mĩkora ĩno rĩ, nĩ ĩnyitagwo, mĩkora ĩno nĩ ĩnyitagwo, yatwarwo igoti-inĩ ĩkarekererio na bail kana na bondi. Ta rĩu nona mũkora akahũra andũ, agatunya andũ thimũ, na akaguraria andũ, no anyitwo rĩ, borithi makaruta wĩra wao, mamũnyita rĩ, mamũtwara igoti-inĩ rĩ, Taigue police officers complain that this, that suspects are released on bail or bond by the courts shortly after they are arrested. Nĩko kũu andũ marahũrwo nĩ Mombasa mĩkora. Road na Mombasa Highway, Nairobi Mombasa Highway. Ah, haiya. Ĩĩ nĩ andũ marakĩhũrwo piũ. Ĩĩ, Ũgathiĩ biũ, na biũ, ngari biũ. highway Ĩĩ, nĩ -inĩ. ũgatunywo mbia na ũgatunywo thimũ. Ĩĩ nĩ. Na thigari cianyita mĩkora, mĩkora ĩgathiĩ ĩkarekio na bũndi. Ĩĩ. Yeah. Haiya, andũ marumĩtio, andũ mararumio ĩ. Ĩĩ mũno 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 Niĩ mũno. nĩkĩo ndĩthiagĩra- Tarĩu mũthuri ũrona haha ĩtagwo na Kĩaro rĩ, kĩrĩa. kana Chalo rĩ, araragia na ngathĩti ĩno ĩkũrĩa Mtito wa Ndei Makueni County, na nĩ rithathi arahonia, arahonia nguraro cia rithathi. We. No rĩu mwanyita mũndũ mwamũtwara borithi, Akarekio nĩ mwamũtwara igoti. igoti-inĩ akarekio. Mararekio na bũndi. Rũgama page 10 tondũ he cukuru ĩmwe ĩkũrĩa Mũrang'a ĩkũrakaria andũ. Ĩĩ. Cukuru ĩretwo St Charles Lwanga High School. Ũyũ nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno Kamau. Ndiũĩ kana nĩ ya mũingĩ kana nĩ ya mũndũ kĩũmbe. Ndiũĩ. St Charles Lwanga High School. Ĩĩ. Makĩingata kairĩtu karetwo Yvonne Wanjirũ ka grade 10, kairĩtu ka mĩaka 16, Ĩĩ. atĩ tondũ nĩ gekĩrĩte nguo nguhĩ na gakaka atĩ kũndaĩ njuĩrĩ. Kũndaĩ njuĩrĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ njuĩrĩ gekĩra ndaĩ, kana rĩngĩ thukuru nĩ ĩgirĩtie ũndũ ũcio. Ona ĩ, atĩ na nĩ gacoka gekĩra miniskirt, Rĩu kerwo- gakĩingatwo. Kerwo nĩ gekũingatwo rĩ, gakĩhũrĩra mamu wao kana aciari ao, aciari ake magĩkera ĩhĩ, makĩra thukuru atĩrĩ, tigai kũmũingata thaa icio ĩ, nĩngoka kũmuoya rũci. Rũcinĩ. Ĩ, No nĩguo. kumbe mamu etagwo Monica wa Kahiũ. Ĩ. Rĩrĩ nyina arerwo ũguo rĩ, Ĩ. atĩ tũtikwamba kũmũingata tũgweterere rĩ, tiarĩ mwana nĩ mũingate. Rĩu tamenya nĩ orire, mwana ndamenyeka Mwana ndamenyeka kũrĩa kũrĩa arĩ. Ĩ. Mwana akĩingatwo cukuru ndainũkire kwao. Rĩu family ĩno mwĩroreri ĩrorie ũngĩkorwo nĩ wonete mwana ũyũ Yvonne Wanjirũ wa grade 10 kuma St Charles Lwanga High School, marĩria i family. Rĩu cia family ĩna guoya, ĩna kĩeha Ĩni. kĩhana atĩa? Na tarĩu angĩkorwo thukuru nĩ mũgirĩtie mũndũ gũka na njuĩrĩ hake ndaĩ rĩ, o kwenja. Ĩ, Nĩ to kwenjwo, no aratinda kwenjwo. akĩingatwo, kau nĩ kaũndũ ga gũtũma ona aingatwo. Na ko nguo nĩ nguhĩ rĩ, ndwĩre nyina amũrehere ndaihu. Rĩu mwaingatire mwana St Charles Lwanga, ekũ athire kũ? Mwana ndarĩ kwao nĩ orire. Mwana wa mũirĩtu. Ngai. Rĩu mwana nĩ Ona orire. mwana ndathikĩrĩirio. No kwĩrerirwo toka enda. Mwana araingatwo tarĩ kĩrĩa. Hapana. Tondũ ona kũratuĩka inyuĩ. CCTV footage ya borithi ĩrĩa yonete ya thukuru ĩyo ĩronania mwana agĩcomoka thukuru ena mbagi, e mũkenu, e calm, atarĩ na rĩrĩ ĩtagwo atĩa, atarĩ na thĩna. Thĩna ona ũmwe. Ya? Although he mũndũrũme ũracario Kamau. He mũndũ ũmwe ũkoretwo akĩaria na mwana ũyũ. Yani detectives have since questioned a man who had been in contact with the teenager by phone. Haiya. No kaĩ borithi methete nginya mathibitarĩ gũgathiĩ mocarĩ ciothe, mwana ũyũ ndarĩ aroneka. Rĩu rĩ, angĩkorwo nĩwe wĩna mwana ũyũ, please tiga No. kũnyanyirira family, neana mwana. Thukuru rĩ, noigua yerwo atĩa, nĩ harĩa harandakaria nĩ haha Kamau, na neke tũiguanĩrei atĩ ũyũ nĩ mwana acoka thukuru kuma midterm, acoka na njuĩrĩ akarangĩte, gwĩtagwo kũmĩkaranga nĩ gwĩkĩrwo ndaĩ, Kũmĩdaĩ. kũdaĩ na skati nguhĩ. Ĩĩ. Thukuru yaiga no nginya aingatwo. One. Mwaciari era thukuru atĩrĩrĩ, handũ ha mwambe mũmũingate rĩ, reke ngoka rũciũ rũcinĩ One. twarie mwana e hau. One. Mamũingata. Mamũingata. Auma thukuru akuĩte bagi nĩ mwega ena ũgima mwega wa mwĩrĩ, kuma hau ndarĩ oneka. Ethetwo guothe nĩ agire. Cukuru ĩno nĩ yekire kĩhoto twarie ma. Kũingata mwana ũyũ wa mũirĩtu 16 years old Yvonne Wanjirũ ka grade 10. Cukuru ũyũ wa St Charles Lwanga High School nĩ mekire kĩhoto mwĩroreri kũingata mwana ũyũ. Handũ ha meterere nyina oke. Ĩka na enjwo Ĩ. na ohwo cuka. Ĩ. Angĩkorwo nguo nĩ ĩgĩkuhĩhire mũno. Mwaingata mwana nĩkĩ? Tondũ mamu wao araiga atĩrĩrĩ, Kamũtarĩ tha na ciana, mũronire ciana ikĩhĩa girigiri. Mwana wa grade 10 nĩ mwana mũnini, mwana wa form Akĩ two. mwana mũnini mũno 16 years old Njoroge. Aigue, Yvonne's mother is accusing school of violating procedure by expelling a minor in the absence of a parent or a guardian. Yeah. Ndũngĩingata mwana thukuru nyina kana mwana atarĩ ho, Ĩĩ, yani mũciari kana, mũmũreri. kana mũmũreri. Yeah. Ningĩ nĩ rĩrĩ cira ũyũ ũthikĩrĩrio. Ona araiga atĩrĩrĩ, my daughter was entitled to a fair hearing before any disciplinary action was taken. Thukuru mũtana expel mwana kana kũingata mwana rĩ, Nĩ mũngĩamũthikĩrĩri mwana ũyũ mũmũrie nĩkĩ gĩatũma ũke na nguo nguhĩ, Atĩ nĩ nĩkĩ miniskirt. gĩatũma ũkarange njuĩrĩ, nĩ ũndũ wa miniskirt na njuĩrĩ tu. Na rĩu nĩ tũgũkũingata, no rĩrĩ tũgũkũingata ũgũthi kũ? Ĩhĩ, ĩhũrĩra imamu. Mamu wao Monica akĩhũrĩrwo rĩ, mwana arĩ mũingate. Rĩu mwana ekũ? Nĩ agire. Thukuru nĩ mũgũtũhe kĩ? Nĩ mũgũtũne Wanjirũ, nĩ mũgũtũne Wanjirũ witũ St Charles Lwanga High School. Mwaingatire mwana nĩkĩ wa mũirĩtu? Rĩu borithi DCI no mararuta wĩra ĩ, no rĩu ta njĩra gũcaria mwana. Haiya, Nĩ ũhoro ethetwo mũritũ. gũtirĩ handũ maũcaria atethetwo na thibitarĩ nĩ agire. Surely twarie ma Njoroge, mũngĩ mwana aingatwo atĩa mwana? Korwo nĩ mũndũ mũgima rĩ, 16 years old, mũka, yani mwarimũ eroreire kairĩtu ka mĩaka 16 gakiuma ũguo ũgakaingata. Kaĩ mũtarĩ na tha na ciana andũ aya? Nĩ ũndũ wa njuĩrĩ tu na miniskirt. Ngai teithia Wanjirũ oneke. Oi Wanjirũ, angĩkorwo nĩ ũratũigua kana nĩ ũramenya harĩa ũrĩ ma, oi Wanjirũ, cokerera aciari aku. Aciari aku mena kĩagago, matirĩ na thayũ, matiramenya mekũrora nakũ. Nĩ kũrigithirie. Wanjirũ witũ. Na mwarimũ, ndeciria nĩ harĩ procedure iria cirũmagĩrwo mwana ehĩtie, please. Kũu kũingata mwana atĩ Kũingata thiĩ ena toka mũciari. enda. Ona kahĩĩ, ona korwo no kana ga kahĩĩ, mwana kũingata. Ona ũhoro wa gũte, maũndũ mamwe, okay, te, hĩndĩ itũ rĩ, ũhoro wa kũndae njuĩrĩ na gwĩkĩra miniskirt rĩ, nĩ ũngĩakĩrorirwo mũno. Thikũ ici rĩ, ndũreke mwana athome kana gũikara thukuru mĩaka ĩigana. Tũtiraiga tũ tolerate indiscipline, but nowadays maũndũ mamwe nĩ macenjetie. Rũraya ona matirĩ uniform. In fact nĩ matirĩ. Rũraya, ndona nyonaga gũkũ mitandao-inĩ rĩ, mũndũ athiaga o ũrĩa arĩthiĩ. Njuĩrĩ angĩroirwo nĩ mwarimũ wa discipline atwarwo hau kĩnyũthi enjwo. Ithe atirĩ kĩnyũthi kĩ hakuhĩ kũu. Athiĩ enjwo na acoke thukuru ona gagatiga ũndũ gagũtinda ũkĩra mũciari. Nĩwanyita? Nĩgetha next time ndagoka na njuĩrĩ. Ona ndonaga kũmwe gwekagwo atĩrĩrĩ Kamau. Mũgĩcoka thukuru mwakoraga kĩnyũthi harĩa. Na mũndũ wa Ũkenjwo, kĩratũ. ũkenjwo, Ago kĩratũ kĩna ndira nene. Bundi wa iratũ eha. Eh, hau. Ĩkarengwo ndira. Ĩni, eh? Angorwo nĩ skati anyitĩtie rĩ, Ĩkarekwo atĩa? Ĩkaregerũrwo kũrĩa, ĩgatumatumũrwo kũrĩa ĩkĩte atĩa? Ĩnyitĩtio. Ĩno niĩ Njoroge ngĩthoma ndarĩ na njuĩrĩ nene mũno, afro. Na rĩu ndiĩragwo nyenje. Aca. Nĩ niĩ. Nĩwe maũndũ mamwe maya nĩ ma ciana ici cirĩ, mwĩcirĩrie wao nĩ ũcenjetie. Ta rĩu no ngĩtuĩria rĩ, ta rĩu hĩndĩ itũ tangĩakĩnjirwo ũrĩa mũndũ ndĩrona gũkũ, nona ũrĩa wenjwo gũkũ ũtigio gacuĩrĩ kana ũhihinywo Box. gũkũ ũtigio gacuĩrĩ ũinũke kwao. Ũngenjirwo. Na ũmũthĩ ũyũ nginya twana tũnini tuo tũratwarwo thukuru kenjetwo ũguo. Hĩndĩ itũ ona airĩtu matagĩkĩra mĩbuto. Thukuru cia private Rĩu rĩu ndĩrakĩona thikũ ici. nginya ciana nĩ iretĩkĩrio gũthiĩ na PC. Yeah, Some gũ nĩ of these things, gũcenjetie. some of these things. Ta reke njigue mwĩroreri akuga atĩ ũhoro wa St Charles Lwanga High School ĩkoragwo Mũrang'a ha? Niĩ ndiũĩ harĩa ĩrĩ, by the way ndikũhenania. Cukuru ĩno Mwangi ta njĩra ĩkoragwo Mũrang'a ha? Tondũ nĩ mahĩtĩtie mũno andũ aya. Nderwo nĩ Kũingata public mwana. school, no ĩrũgamĩrĩrwo nĩ kanitha wa Gatoreki. Ĩkoragwo ha Mũrang'a? Ĩ ha Mũrang'a, mũndũ ũgwĩtwo Bidani Gĩcuke wa K-Unit ta njĩra ĩ ha, ĩ Mũrang'a ha? Ĩrũgamĩrĩrwo nĩ kanitha na makaingata mwana wa mũirĩtu. Kanitha ndũĩ makoragwo atĩ me strict. Strictness ĩno ĩmwe rĩu nĩona nĩ ũgwati ũrĩa acoka Nĩ kũrehe. mũgũtũne mwana, St Charles Lwanga. Nĩ mũgũtwĩra mũingatire Wanjiru agĩthiĩ kwĩ inyuĩ. Mtatuletea mtoto. Tũthiĩ page 21. Ndenda tuone rĩrĩ mbica ya njamba ĩ haha, page 21, twambe twarie cia Nakada, njoke nguonie mbica ĩngĩ. Kaunti iria Anjĩra kũranyuo tũthiĩ page kĩ? 21. Okay. Nakada nĩ ĩrutĩte ũhoro wa rĩrĩ wa ũrĩa andũ maranyua drugs. Riboti. Ĩĩ. Ta menya mamirioni ma andũ a Kenya aingĩ nĩ mahũthĩraga kanyamũ. Either njohi kana ndawa. Yani kũringana na o mũndũ nĩ arĩ ka addiction gake, andũ aingĩ. Ĩĩ, andũ aingĩ. Na 2.6 million Kenyans aged mĩaka 15 nginya 65, mwĩ hau. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ hau no anga Benjamin Wangari. Mĩaka 15 nginya 65, aingĩ ao, 2.6 million maraikara mũtũrĩre ũtarĩ mwega wa nĩ mathũkĩtio meciria nĩ ndawa. Thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Njoroge rĩ, rehab cia thirikari ko 225. Nĩguo ciĩ goro, by the way. Rehab ciothe nĩ 225. Nĩguo ciĩ goro, Kamau, nĩ ũrona ciĩ goro? No harĩ cio 225 rĩ, 6 tu nocio cia thirikari. Ici ingĩ nĩ cia andũ kĩũmbe. 219 nĩ cia andũ kĩũmbe. Gũthiĩ rehab ũthondekwo ũcoke kawaida kũrĩa 70,000 o mweri. Na cia private kũratuĩka atĩrĩrĩ, they charge between 70,000 and several hundred thousand shillings per month. Per month. Per month. Koguo ũmenye ndawa ici ũrona andũ meigĩrĩire kũruta kĩũndũ kĩu mwĩrĩ ĩ rĩu nĩgetha mũndũ acoke ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ mbeca imwe Cia nyingĩ thirikari itirĩ, cia thirikari itirĩ goro tondũ nĩ ngiri 55 kahinda ka mĩeri 3 na nĩ irarũgamĩrĩrwo nĩ SHA. Na nona cia SHA nĩ 6 peke yake. Rehab cia thirikari nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta Miritini kũrĩa Mombasa, Mathare gũkũ Nairobi, na ũgĩthiĩ kũrĩa Kenyatta National Hospital nĩ kũrĩ rehab ya ciana. Na rĩu ũru wa Mathare rĩ nĩ rĩrĩ, Mathare nĩ rĩ kĩrĩa stigma. Tondũ gwĩciragio wathiĩ to kũu to wĩ mũgũrũki. Nĩwanyita i? Ĩĩ. Rĩu nĩ gũkwenda ĩcenjio atĩ mũndũ athiĩ ũhoro wa addiction rĩ nĩ mũrimũ. One. It's a disease, Kamau, nĩ mũrimũ na wathiĩ kũu ũthondekwo ta ũrĩa mũndũ athiaga thibitarĩ ĩrĩa ĩngĩ. Ti kũgũrũka wagũrũka. Tondũ andũ meciragia atĩ mũndũ anyua drugs rĩ ti kũgũrũka, nĩ kũrwara. Addiction nĩ mũrimũ. Na nĩ ũkwenda tũiguagĩre tũtanamba kũjudge mũndũ e mũrĩu, tũkamba kuona atĩ nĩ thĩna enaguo. It's addiction. Addiction is a disease. Ĩĩ, na tũtige kwĩka atĩ na mũndũ anagerera addiction no akwĩre addiction nĩ nditũ mũno. Ona nĩ wĩkaga kaũndũ nginya ũkageria kwĩyehereria, no ũgacoka ũgekora nĩ ũcokire kuo, nĩ ũgũire mũtaro. Take tuone mbica ya page 20 ũrĩa jaji Njoki Ndung'u ahanaga 2006. Ayayaya, hĩndĩ yarĩ nominated MP, eh? Eh, arĩ kairĩtu, eh? Ĩ biũ, ayayaya. 2006 mũthenya ta wa ũmũthĩ. Mĩaka 20 ago. 20 years ago. Hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ ĩyo arĩ mũmbunge wa kwamũrwo, Njoki Ndung'u arehire watho wa Sexual Offences Bill. Nĩo watho ũcio nĩguo watũmire kũgĩe na watho mũritũ mũno mũno wa andũ arĩa mahahamaga twana kana andũ kĩmwĩrĩ. One. 20 years ago, ũguo nĩguo jaji wa igoti rĩa Supreme Njoki Ndung'u ahanaga. Hayai. Ũcio gathaka. Njoki Ndung'u, yeah, she was very young. 20 years ago. Rĩu nĩ jaji wa Supreme Court. Rĩu nĩ aciragia atĩ nĩ agatuĩka jaji wa igoti ta rĩu hĩndĩ Aca, na kwahota gũka ũndũ ningĩ atuĩke jaji wa igoti rĩnene nene. Nĩ gũtirĩ Ĩ nĩ ICC. Kana tiguo? By then nĩkĩo ngwĩraga, wona mũndũ e mũnini e mwĩthĩ, ndũkanatharau na ndũĩ agatuĩka kĩ. One ĩni ona inyuĩ yuthi mũhana ũũ, mũhana Njoki wa Ndung'u thaa ici, ũrĩa ahana mĩaka 20 mĩthiru, mũtigakue ngoro. Ndũĩ mĩaka 20 ĩroka, mĩaka 20 ĩroka tũgakorwo 2046. 2046. Yeah, ndũĩ ũgakorwo ha. No ũkorwo wĩ president. Tokorwo ũgakorwo State House. Wĩ president. Yes, yeah. Haujui utakuwa wapi, Mungu ndiye anajua. Wacha tumalize na page 25. Page 25. Mũndũ ũyũ nĩ angenia, etagwo Emmanuel Mwangi. Emmanuel Mwangi. Mbica ĩ hau. Ndamuona haha nĩ ha? Nĩ Gũkũ nĩ Pipeline. Pipeline, oh, nĩ Pipeline Estate. Pipeline Estate na gũkũ Embakasi. Mwangi ekaga ũguo ĩ, athiaga agathĩnja ngũkũ. Akagũra ngũkũ. Akagũra ngũkũ agathĩnja, agoka kwendia harĩa Pipeline na pa tũportion. Ti ĩthĩnje, ti ĩhĩu. Ta rĩu rĩ, ekwendia tũmathagu. Kanuku. Kanuku, tũnuku. Ĩni. No arendia na kiro. Akorwo ũrenda magũrũ rĩ, ũgathimĩrwo magũrũ matheri ma ngũkũ kiro. Ũyũ nĩ mũndũ mũgĩ. Akorwo nĩ mathagu rĩ, ũgathimĩrwo kiro. Akorwo ũrenda handũ hatarĩ ihĩndĩ, ũgathimĩrwo na kiro. Akorwo ũrenda drumstick nĩ kĩ? Drumstick nĩ kĩero. Oh, aya nĩcio ciero. Hau kĩero-inĩ. Aya, akorwo ũrenda liver, aya ona tũ gizzard nĩ tũma tũigangio. Ĩ, gizzard nĩ tũigangio. Tũigangio tũtheri ta mĩendagia nginya mũtwe wa ngũkũ na mara. Nginya mara. Gũtirĩ kĩndũ kĩa ngũkũ kĩũraga ona kĩ, ona kĩ. Mara nĩ marĩagwo ma ngũkũ? Ĩ, nĩ mũno, na kũhĩhio kwanja tũkahĩhio. Na mũtwe Ĩni. wa ngũkũ? Ĩni, ũkaharaharwo Nginya kidogo. makinya? Kĩndũ kĩrĩa gĩtangĩrĩka no mũkanye. Nginya Nginya mũrera. matũ ma ngũkũ kwanja, kamũrera kamba nĩko kambagĩrĩra. No nĩ economy ti. Eca, nĩwe ũtarĩ warĩa, ni ndanarĩa. So nginya magũrũ mau ma ngũkũ. Makinya ma gũkinya. Haiya. Ndauga maya makinyaga. Mathambio rĩ, he na hau thĩ akĩrĩ ororo mũno. Acha. Nĩguo Kamau, aiya, nĩ marĩagwo. Kai. Magũrũ. Nginya ngingo, mara. Kwanja rĩu rĩ, ngũkũ ona tiga ũguo, ngũkũ yathĩnjwo kwanja ici cia broiler rĩ, gũkĩra andũ macokaga makagũra indo icio ciathĩnjwo, magũrũ mau, ngingo na indo cia nda ikagũrwo na cia gũthiĩ kũheo ngũrwe cia kũrĩa. Aya, niĩ ndĩciragia igũragĩrwo ngui, igathiĩ kũrugĩrwo tũgui. Aya, Njoroge, andũ makarĩa mara ma ngũkũ. Nĩ economy. Nĩ economy, nĩ economy, nĩ economy ti Ndakwĩra njega. gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩagwo. Nginya ng'ombe, ũngĩthiĩ harĩa ũngĩthiĩ haha kĩthĩnjĩro gĩkĩ kĩa haha Ndagurĩti rĩ, ng'ombe yaingĩra kũu nginya tatha ũkuagwo wĩ thumu. Gũtirĩ kĩndũ kĩũraga ona kĩ, nginya ihũngũ. Ĩ, tatha nĩ njũĩ, tatha ũcio nĩ thumu. Ĩ, koguo gũtirĩ kĩndũ kĩũraga, ona ngũkũ yathĩnjwo gũtirĩ kĩndũ kĩũraga. Hau kĩanda rĩ, No kaĩ mahu matirĩ nutritional value. Hau kĩanda rĩ, World Bank he ũndũ ĩrera thirikari ya Kenya, mũtikongerere a Kenya anyu magoti, mũrore mũhũthĩrĩre wanyu wa mbeca. One. Ĩ, I agree with them. Mũtikagerie kuongerera bũrũri wa Kenya magoti. Mũtikagerie Mũrore kuongerera magoti. Mũrore. Inyuĩ fix how public money is spent. Kabisa. Ũguo tu. Asante. Ũguo ĩyo nĩ World Bank ĩrera thirikari wa WB nĩ kuga World Bank ĩrera nona ĩrĩte Kenya. Kenya thirikari ĩrĩtwo atĩrĩrĩ, avoid tax hikes, mũtikongerera igoti ona kĩ. Focus on spending. Ĩni. Mũrore ũrĩa mũhũthĩraga mbeca. Mũnyihanyihie mũhũthĩrĩre wanyu wa mbeca na mũtikongerere andũ mbeca. Nĩ thaa 1 na ndagĩka 10. Kabisa. Maybe ningekuwa mrefu ninge lose vitu mingi. Hakuna ofisi ninaendaga ati nakaa hapo kwa mlango. What I would say yangu ni favor and that is why he made me this size and I accept the way I am. Yes, I always tell them my size, my asset. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Eni ĩtĩkia kana ũke wone twĩna project njerũ twa gũkũ gĩthiũko. Mũgũnda ũyũ nĩ wa 50 by 100 na tũrakwenderia bei ya 150,000 cash. Wona njega. Ploti ici tũraheana mwaka ũmwe kũrĩha na deposit no ciringi 50,000. Bwana Ndũnga. Wĩra witũ mũnene tũiguire nĩ gũgwethera mĩgũnda ĩrĩa ĩna mabataro marĩa binadamu akoragwo akĩenda arĩmo nĩ imba, thitima, maĩ, cukuru o hamwe na makanitha. Madam Jane, kũrehwo kuona mũgũnda nĩ o mũthenya na nĩ free. Ewe kĩmwana. Loti citũ cikoragwo na ready title deed. Wagũra mũgũnda tũgakũnengereria title deed. Eni. Thimũ nĩ 0798 555 444 kana 0724 999955. Ũrĩmi nĩ biacara na gũtirĩ biacara mũndũ angĩhota kũruta atarĩ na ũgĩ ũcio. Koguo cukuru ũyũ ũthondeketwo wa gũteithĩrĩria arĩmi makanyita skills cia kĩrĩu nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria ũrĩmi wao. Ngũrani ya mbegũ indo iria ithuĩ tũhandaga na iria arĩmi marĩmaga nĩ mũtungatĩre, no mbegũ nocio ona ingĩ iria tũhandĩte gũkũ mũgũnda ũyũ tũgũrĩte matuka-inĩ o gũkũ. Mũndũ gwĩtwo George wa Mario wa Farmyard Enterprises kũrĩa Nyĩrĩ nĩ akũgeithia Njoroge. Ndageithĩka. Arauga matirĩ na ũru kũrĩa Teto na njĩra tũbange thabarĩ ĩyo ya gũthiĩ Seattle tũgerere Maryland na Georgia. He mũndũ wanjĩra nĩ mwarimũ. Yes. Tagwo akoragwo Tharaka nĩ mwarimũ. Nĩ unfortunate na regrettable atĩ kana gatirameka kũrĩa karĩ, no nowadays ciana nĩ ciaheirwo hinya mũingĩ mũno mũno mũno. The only remaining thing nĩ kwĩra mwana ainũke kũrĩ aciari ake nĩge tondũ wageria gũkahutia atĩ ũngĩhĩtia nginya gũgeria gũkenja kana kau kene. Cukuru ĩyo nderwo ĩ Kandara. Ĩ harĩa hakuhĩ na Karĩma Mwaro. Mũrĩmo wa Karĩma Mwaro. Kĩmani Mauco nĩ andĩka ũguo haha. Rĩu rĩ kĩũria nĩ rĩrĩ, aya mwaingata mwana eika athiĩ kũ? Mũtiĩte nyina kana ithe kana mũndũ wao. O ũguo tu. By the way. Yeah. Mũrakĩmũingata gathiĩ. Ĩĩ ona nĩ thĩna wakwa nĩ mũciari nĩ requestete akaiga atĩrĩrĩ, tigai kũmũingata ĩ, Njũke. nĩngoka rũciũ rũcinĩ ĩ. Yes. Ona mũkĩmũingata rĩ ngorwo hau. One. Nĩgetha no agĩthikĩrĩrie. Rĩu mwaingatire mwana athiĩ kũ? Ona tikaba ngekĩrirwo agĩikare kũu cukuru onakorwo ti kĩrathi aikare na hau nja wa wabici nyina oke. Rĩu rĩ erirwo aume athiĩ kũ? Mwana wa mũirĩtu Yvonne Wanjiru 16 years old aingatirwo kuma St Charles Lwanga. Ndarĩ aroneka mwĩroreri. Mwana wa mũirĩtu nĩ aingatirwo kuma thukuru ĩyo ĩ kũrĩa Kandara. Tarĩu mũndũ andĩka nĩ ndakwĩra ũhoro wa addiction nĩ mũritũ mũno. Tarĩu mũthuri ũratwĩra haha arandĩka haha YouTube aiga atĩrĩrĩ, mimi nashindwa kuacha pombe, nimejaribu kuokoka lakini bado nginya ahonoka ndaratiga. We feel you my brother. Nĩ njũĩ mũndũ nĩ ageragia gũtiga kaũndũ kana kũgeria gwĩka kaũndũ gakarema o rĩrĩ wakarĩkia kana wona ta wa succeed ũkehũra tu hanini ũgakora nĩ wacoka mũtaro-inĩ. Nĩ ũgũbatara ũkorwo na andũ marakũnyitĩrĩra ũndũ ũyũ ndwĩkagwo mũndũ eika. Gathabarĩ gaka gatithiagwo mũndũ eika. Mũthuri ũcio wa njĩra ndiũĩ kana nĩ mũthuri anjĩra etagwo Nathan arauga nĩ ageretie gũtiga njohi akageria nginya kũhonoka no ũkarema. Karũgendo kau kendaga mũgacaria na mũndũ ũgateithania na mũno. Kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere kĩangenia gĩaku nĩ atĩ nĩ ũrageria. Kamau Nona ũndũ ũrageria we mwenyewe, you are trying, then that is the first stage of quitting. Wewe mwenyewe nĩ ũrenda. Kaingĩ andũ arĩa matwaragwo rehab matikoragwo makĩenda, matwaragwo nĩ andũ okuona nĩ marikire mũtaro. No ũyũ ũrerutĩra atĩ nĩ arenda gũtiga, ũcio ega e nuthu ya gũtiga. Ndũkamake mũndũ ũgwĩtwo Nathan, no ũrĩtiga na no ũkũhota gũtiga, na Ngai no ekũhe hinya ũhote gũtiga. Ti kaũndũ kahũthũ. Njoroge, tũthi ngathĩti-inĩ. Yeah. Ngathĩti ya The Standard ĩraria ũhoro wa bũrũri ũyũ twathire kwena gũteithia kũrĩa Haiti, gũteithia bũrũri ũcio tondũ nĩ kuetwo nĩ ngang'i. Kumbe gũkũ gwitũ nakuo ngang'i nĩ hĩndĩ cirathamaka. Ngang'i ici irathamaka rĩrĩ, minister ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo akĩhũrana nacio ũgwĩtwo Kipchumba Murkomen arĩ siasa-inĩ, no siasa arathaka, nĩguo ngathĩti ĩroiga. PS wake ũgwĩtwo Raymond Omolo, nake rĩtwa rĩake rĩtiraga ngang'i ciagwetwo kana magoons magwetwo, no ũraigua nĩ andũ a Omolo. Eh? Eh, rĩu rĩ Ngathĩti ĩno ĩna ciugo nditũ ĩ, yandĩkĩte ciugo nditũ. Ta rĩu ĩiga atĩrĩrĩ, ministry ĩno ya interior rĩ, yatuĩkire ministry ya gĩconoko, gĩconoko gĩa bũrũri. Handũ ha ĩgitĩre akenya rĩ, ĩragitĩra political, where political ambition is better protected than lives and property. Maica ma Kenya matirĩ na bata, indo cia Kenya itirĩ na bata ta ambition cia mũndũ cia kĩũteti. Nĩguo twarwo nĩ ndeto twarokerio nĩ ngathĩti ya The Standard. Tũthiĩ page 3. Mĩgate ĩno mũrĩaga, nyonaga mũkĩrĩa gũkũ, na mĩthuguiti, kũratuĩka no ĩkorwo ĩna ĩrugĩtwo na maguta moru. Nona mĩthuguiti ĩno nyonaga, Njoroge, ĩgĩkario gũkũ, na mĩgate ĩno mũtagaga kũrĩa o rũcinĩ, indo icio ina maguta matarĩ mega, nĩ ngathĩti yoiga. Na nĩ irathuthurio nĩ Ministry of Health nĩgetha imenye kĩrugagwo na maguta mũthemba ũrĩkũ. Eh? Irio ici nyingĩ processed nĩ irarehera andũ mĩrimũ ya ngoro tondũ irugĩtwo na maguta moru. Mĩgate ĩno mũrarĩa o rũcinĩ, ta rĩu he mũndũ ũraũrĩa, na mĩthuguiti ho mũgũragĩra ciana. Eh? Maguta marĩa mararuga nĩ moru. Ta rĩu gũkũ Kenya andũ aingĩ nĩ marakua mũno a mĩaka 30 nginya mĩaka 50 nĩ tondũ wa coronary heart disease. Mĩrimũ ya ngoro. Na ĩrarehwo nĩ maguta me indo-inĩ ici. Magatũma mĩkiha ya ngoro ĩkundere, ũkagĩa kĩndũ kĩretwo blood pressure, ĩkarehe risk cia ngoro nacio stroke na other cardiovascular diseases. Tũraruga irio na maguta mabatiĩ gũkorwo iganda-inĩ. Ti ma kũrĩa. Ti ma kũrĩa, matibatiĩ gũkorwo mũciĩ. Ta rĩu kwanja tiga ũguo, maguta maya kaingĩ monekaga irio iria ithondekaga maguta marĩa mathondekaga mĩgate, thwiti. Thwiti nĩ confectionery. Thwiti nĩ confectionery kana Ndiũĩ. Confectionery nĩ makeki. Ngwĩciria nĩ ici nĩ cia makeki. ngano, nĩ indo cia ngano. Including chocolates, cookies, pizza, pastries and many processed snacks. Na andũ mararĩa matekũmenya nĩ ũgwati ũrĩkũ mareikia. Atĩ hakĩra Na ũmenye hakĩra kamũgate kau kĩrĩa. Thiagĩ. Thiagĩ. Na no menya Kamau handũ harĩa hena thĩna, maguta maya na indo imwe irekĩrwo mĩgate ĩno na nĩgetha ndĩgaika nĩgetha ndĩgathũke yathiĩ thoko, yathiĩ shelf-inĩ Nĩgetha rĩ, ikarange. Nĩguo nĩmo marathũkia. Yes. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, indo ici ciekĩrirwo nĩgetha rĩrĩ, to make the products last longer on shelves and improve taste and texture. Nĩgetha ĩkorwo na gacama. Na hena ũgwati ũngĩ atĩrĩrĩ, gacama kau rĩ gatirĩtwo atĩrĩrĩ, watho ndugĩte maguta mau mabatiĩ gwĩkĩrwo nginya gĩthimi kĩrĩkũ. Rĩu koguo rĩ, nĩ ũndũ wa cama ũcio rĩ, no maguta maraitĩrĩrwo gũitĩrĩrwo nĩgetha kanyamũ gaka kagĩe cama kendwo. Nĩ ũrathiĩ handũ ũgakora ciana kana ũgathiĩ handũ na mwana akaregera harĩa hena cebecebe ũyũ. Mendete ĩ, mendete mũno kwanja ma pizza mau na baga, mendete mũno. Icio nĩ igũtũrehera heart attacks, nĩ igũtũrehera blood pressure, ona mũrimũ wa stroke. Kana ũngĩkanengera ndũma ona gatingĩenda gũkũrora, ũgĩkanengera ngwacĩ, ũgĩkanengera gĩkwa, ũgĩkanengera irenge, na niĩ ndĩreciria gũthondekwo kwanjia gũthondekwo indo ciragucĩrĩria maitho ciathondeketwo na indo icio. Ta rĩu okorwo nĩ mwanga, ndũma, ngwacĩ, gĩkwa. No ngwĩciria ona mũrugĩre wacio, ta rĩu he handũ ndarĩire Imwe ndũma ihana rĩ, ũru ĩ. Handũ ndarĩire ndũma yarĩ maĩ. Kĩmaĩ maĩ. Ona ĩ ũkaigua. Ti kĩndũ kĩega. Nyendete ndũma ĩna mũtutu. Ĩ, he ndũma ciĩho we. Keho kaumaga gatũndũ kega mũno. Ĩ, kũrĩa mĩtero, ĩ, Eh? ĩ, kũrĩa mĩtero. Ke mũtutu. Na ya kũrĩa Kĩrĩnyaga, kũrĩa Kĩbĩrĩgui. Nona area ya Kĩbĩrĩgui na area ĩyo ya Kangoco, area icio, ĩ ti Kangoco, coka kĩanda biũ, hetagwo atĩa? Kĩbĩrĩgui coka kĩanda biũ. Eh, Kĩbingoti. Kĩbingoti. Ĩ, Ĩ, au me he ndũma ndũma njega. njega mũno, ndũma imũtu ĩ, na kĩrĩa Ĩ. ndarĩire ĩngĩ ndikana yaumĩte rwai kũrĩa, ndũĩ rwai nĩ kũhandagwo, kĩarĩ kĩmaĩ Ya Nairobi tigana gĩtũma nayo kĩũru mũno. Mũno. Gĩtiangenirie gĩtũma kĩu. Rĩu rĩ, mũrugĩre wacio naguo nĩ ũmataga, tondũ he ũrĩa nĩ agĩrĩirwo yongererwo riri nĩgetha yendeke. Eh? Nĩ tũkwenda tũcenjie rĩrĩ mĩrĩre itũ na mwĩrori nĩ mwakanio mwĩro atĩrĩrĩ, maguta marĩa mararuga mĩgate ĩno, makaruga mĩthiguti ĩno, makaruga nyamũ ici cebecebe tũciĩte cebecebe, ti mega na gũtirĩ mũndũ ũramenya mahana atĩa. One. Arabu igacoka ikongererwo tũindo tũngĩ twa gũtũma kĩndũ kĩu gĩtigathũke gĩathiĩ thoko kana Rĩu gĩathiĩ warĩa supermarket. warĩa indo icio, ũkagĩa na mũrimũ wa kwenyera thakame, ũkagĩa na ngoro no ĩbacane, no ũgĩe stroke. Yeah, andũ nĩ marakua mũno mĩaka 30 nginya 50, nĩ mĩaka itũ, Njoroge, tondũ na ithuĩ nĩ ithuĩ rĩu arĩi a cebecebe ũyũ. Yeah, ĩĩ, ũgũkora Kĩmani Mauco na pizza. Na tũnyamũ tũngĩ mararĩa twĩtagwo rĩrĩ, twĩho twa tũmĩnyongoro. Ĩĩ, ndatuona. Nĩwatuona? Tũgweta marĩtwa. Tũikagio maĩ-inĩ ũguo. Gagathira, gaga dissolve. Ĩĩ, ũkona gakahana tarĩ kĩndũ kĩahana gĩtoro. Ona kauma kabagiti kanini kaigana ũũ, wagaikia gakaiyũra kĩrĩa. Ĩĩ. Eh? Ĩĩ. Tũnyamũ Ndakona na twana twendete ĩ. Ndenda ndona ũngĩthiĩ supermarket na mwana, ona kĩrĩa mũgũthiĩte kũgũra, no ũrĩ na kehithania na nakũu gateng'ere wone kena tũratathi twĩrĩ twa plastic, twana tũratathi twĩho we, he kĩndũ mendaga. Tũnyamũ tũo tũkoragwo tũhana tarĩ mĩtĩ mĩacũhie. Nĩ tũĩ tũhana mĩnyongoro. Nwatuona, ĩ. Ĩ, ndigũtũgweta Watũikia rĩtwa. maĩ-inĩ rĩ, he ũndũ tũhanaga. Ndagweta rĩtwa, kambuni ĩyo nĩ ĩgũtũthitanga nĩ tũrathũkia wĩra wao. Tũtigwetete rĩtwa rĩa mũndũ Hau ithuĩ. kĩanda rĩ, Kamau rĩ, gũkũ KMTC ya gũkũ Nairobi rĩ, he mũirĩtu ũrakorirwo rumu yake akuĩte na na ararĩkarĩra gĩthurano kĩgeranio gĩake mũthenya kwanjĩrĩria mũthenya wa ira. Oh, no. Na aretwo Ann Adhiambo, na arekaga diploma ya clinical medicine na surgery ĩrĩa ya kũgonia mũndũ, anesthesia, before she died under unclear circumstances. Kũratuĩka mwĩrĩ wake, tondũ nĩ ũrathũrimirwo rĩ, nĩ ũroneka nĩ ũrarĩ na wũimbo mũingĩ mũno, na nĩ ararũmĩtwo na magego. Na ĩrarĩ na multiple internal injuries. Na ararĩ na thakame nyingĩ mũno matũ na maniũrũ. Aya, na tamenya araumĩte kũrĩa Mĩgũri, aciari maraumĩte o Mĩgũri. Oi. Hey, eh. Nĩ Kenya Medical Training Institute. KMTC haha kĩrĩ gũkũ Nairobi. Rĩu ta njĩra atĩrĩ, Kamau, watwara mwana thukuru rĩ, mũndũ akoragwo na mwĩhoko atĩ mwana ũcio rĩngĩ na kaingĩ ũkoraga rĩngĩ mwana ũcio rĩ, nĩwe hope yanyu mwĩta mũciĩ. Family nĩ. Mamũrehe thukuru oke athomere wĩra wa ũrigitani nĩgetha akacoka amũsave. Ĩ, nĩ mũkorwo mwendete indo ciothe, mũtware mwana cukuru. Mũkagĩra mwana wanyu akĩimba. Ĩ, mathĩna marĩa me gũkũ mamwe nĩ marakũrigithia na anyway. Tũthi sports. Twĩre Kenya mathako Bendera. marauga Kenya Bendera kana kwĩna no kĩndũ kĩngĩ? tũgetagĩra mheshimiwa George Kariuki, mũmbunge wa kuma kũrĩa Dia, atĩ ndaciarirwo nĩ baba rĩngĩ, agĩkua rĩngĩ, akĩndiga ndĩngĩa. Ndona kaũndũ kega, ta mbeca page 6 hanini, kaũndũ ndona. Yetu nitupate jasho. Major blow for Aca hau Tycoon thĩ. Davani. Hau thĩ. Platform launched to enable voters bankroll aspiring leaders. Hena kĩ platform, hena platform ithondeketwo ya digital ĩ, ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria voters maga supportaga politicians arĩa ega, arĩa matarĩ na mbeca. Nĩwanyita? Ĩretwo Viongozi, na kũratuĩka atĩrĩ, Kamau, ũmenye kwĩ andũ marenda kũrũgama gĩtĩ no matirĩ na mbia. Rĩu kwĩna handũ andũ a Kenya mangĩgũcangĩra kana a Kenya mangĩ support mũndũ ũtarĩ na mbia akĩrũgama. Game over. Tondũ kũratuĩka atĩrĩ, traditionally political engagement has revolved around rallies, posters, TV interviews and social media platforms that are often crowded with unrelated conversations. Rĩu marenda nginya gũcenjia ũrĩa kũrĩragwo. Eh, wa gĩthĩnji. Nĩ kũhotekeka, no ĩhotekeke. Ti Rĩu niĩ hakwa ndute mbia he mũndũ akarũgame. Mĩcritique. Ehe, wa kũheana nĩ aheane, no niĩ niĩ Mũndũ ũrenda kũrũgama gĩtĩ rĩ. Agĩrĩirwo akorwo na Haya. mbia ciake. Page 10 harĩa kĩanda. Nĩguo tũgirwo nĩ mĩrimũ, coke ũrute mbia atĩ wahe mũndũ akarũgame. Thika High School student dies after fight over prayer dispute. Haya. Ĩĩ, nĩ Thika High, kũrĩa thukuru wa Thika High rĩ, he family ĩmwe ĩna kĩeha thutha wa mwanake wao wa mĩaka 16 wĩtagwo Mohamed Hare, nĩ wa grade 10 Thika High School, thutha wa kũrũa kana gũkanĩrĩra na mũrutwo mwenzake. Atĩ ngucanio yauma rĩrĩ mahoya. Mwana ũyũ nĩ mũithĩramu, magucania na mwana mũkristiano kana mũkristo, ya nũ ũgũtongoria mahoya ma hwaĩ-inĩ ciana igĩthiĩ toro. Mũithĩramu nĩ arenda kũhoya, na ũyũ mũkristiano nĩ arenda kũhoya. Nĩ kũratuĩka thutha wa ngucanio ĩyo na andũ na acio erĩ gũkanĩrĩra rĩ, nĩguo Hare agũire. Na agĩteng'erio thukuru ya thibitarĩ ya thibitarĩ ya thukuru ĩtagwo school dispensary, na rĩu acokire mamu wao acokire No nĩ kũhũrĩrwo thimũ. marũire, nĩ hagĩire mbara, nĩ arũirwo. O, nĩ harĩ mbara, eh? Ĩĩ, nĩ Okay. arũirwo physical. Haiya ĩ. Haiya. Rĩu famĩlĩ yao yahũrĩirwo, mamu wao Nur Hassan ahũrĩirwo thimũ akĩrwo nĩ arendekana thukuru na ihenya, na akĩrwo atĩ sani yake nĩ marũa na mũndũ ũngĩ na thukuru nĩ ĩrarora ũhoro ũcio. Rĩu the concerned parliament, parent rĩ ahũrĩra deputy principal shortly after rĩ, the call ndĩacokirio, thimũ ndĩacokirio. He later returned the call and informed her that Harry had been taken to Thika level 5 hospital for treatment. Nĩguo agĩthire kuo rĩu mamu wao, nĩguo agĩthire kuo thibitarĩ ĩyo ya kĩrĩa athiĩ akĩrwo mũriũ wanyu, mwana wanyu nĩ akuire. Ararĩ grade 10 kũrĩa Thika High School. Rĩu nĩ mare family ya mũtigairĩ Mohamed Harry nĩ marenda kũmenya haswa nĩkĩ gĩathire na mbere nginya mwana wao agĩkua e cukuru. Atĩrĩrĩ, kaĩ gũthiaga atĩa? Kaĩ gũthiaga atĩa, Kamau, kaĩ Gũthiaga atĩa? Tũrĩkie na ngathĩti, Njoroge, nĩguo mũhe cioke. Ĩĩ. Tũthiĩ back page tũrore mathako. Mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna ngucanio ya mbere ya semi-final ya mbĩtĩka cia World Cup, na ĩgũkorwo ĩ gatagatĩ ga Spain magĩthaka na Faranja. Kamau, France nĩ ĩrathaka na Spain ũmũthĩ hwaĩ-inĩ, na Spain ĩrehoka mwanake ũyũ wĩ haha. Mwanake ũyũ ena mĩaka kĩndũ 18, nĩ mũnini mũno, nĩ mwanake mũnini mũno, etagwo Lamine Yamal. Ndĩrire nginya kahĩ kao kanini, kabratha gake kanini gakĩmũkenerera mũno e kũrĩa. Nĩ mwanake mũnini mũno, ena mĩaka 18, nĩwe Spain ĩrorete igũrũ, nĩwe ũrendwo atongorie. Nayo Faranja ndũrakĩmenya gwĩtongorio nĩ Mbappe, na nĩ mũbira mũritũ mũno, na tũraroria mĩbira 5 ĩrĩa mathakĩte rĩ, Spain nĩ yahotire Faranja semi-final ya UEFA Nations League 2025. Spain ĩkĩhota Faranja Euro, UEFA Euro 2024 semi-final. Spain ĩkĩhotwo nĩ Faranja 2021 final. Koguo ngĩrora mĩbira ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie kana ĩrĩa mathakĩte ica ikuhĩ rĩ, Spain nĩ ĩhotete Faranja. Nĩkĩo mũbira ũyũ ũretwo final before final. Ĩyo nĩguo andũ mangĩrendire ũkorwo wĩ final. Ĩĩ. Okay. Nĩ mũbira mũritũ ĩ. Ĩĩ. Mũno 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 mũno. Spain ĩrĩga kũhota World Cup rita rĩmwe, ĩhotete rita rĩmwe, na yahotire 2010 hĩndĩ ya final icio ciarĩ kũrĩa South Africa. Nayo Faranja nĩndĩrakwĩrire ĩhotete maita merĩ, ĩkĩhota 1998 mena Zidane, na magĩcoka makĩhota 2018 mena marĩ na athaki arĩa marĩ Our former colonial master England marathaka na Argentina mũthenya wa rũciũ. Rũciũ nĩ wa thaa cigana ũcio? No thaa 4. Ũcio nĩ thaa 4, ĩ, thaa 4. Tukaweterera. Good, reke tũkinyie hau tondũ mheshimiwa George Kariuki GK nĩ arĩkia kũingĩra thĩinĩ wa studio nĩgetha tũcire ndeto cia ndia, cia Kĩrĩnyaga, cia kĩrĩma, cia Kenya, East Africa, Africa and the world. Twĩna mũtongoria George Kariuki. Nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Gabriel Thũmbĩ, nĩ egũtwĩroragĩra. Naiga nĩ akenanĩra twamũramũra ngathĩti. Ndageithĩka Mr. Thũmbĩ. Ndagĩtarĩ Kamau wa Laneti nĩ anjĩra we mĩgate rĩ, nĩ amĩrũgamĩtie, arenda ciana ciake irĩage ngwacĩ, ndũma na marigũ methĩ marugĩtwo wega. Nĩ wega, no kaĩ kũiguithia kana karĩ irigũ akĩonaga mũgate hau na keki, nĩ karũgendo, no nĩguo wega. Tũrĩkĩrie hau, na nĩ wageithio nĩ Wanĩga wa Kĩaria na mwarimũ Njago, nĩ makũgeithia. Ndageithĩka Acio nĩ mũno, acio nĩ megũtwĩroragĩra. arata aitũ. Asante sana, reke tũgĩkinyie hau toguo woiga nĩgetha tũkĩũria mheshimiwa ciũria tahe karatathi hau na ũndigĩre kĩũria kĩmwe. Mwarĩkania na mũndũ ũgwĩtwo, mwarĩkania na mũndũ ũgwĩtwo GK, mũgũcoka tũcemanie, mũgũcoka mũndige na mũndũ ũgwĩtwo Boniface Ndisho wa Njoroge. Ũyũ nĩ njamba nini kuma kũrĩa mwena wa Ngewa kũrĩa Gĩthũngũri, tũkĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa mũgambo wa mbeũ njĩthĩ. He kĩũria ingĩũria mheshimiwa? Mheshimiwa, ndũgũkĩmũria atĩrĩrĩ, bũrũri ũhana atĩa thaa ici? Haya, ũhoro nĩ tondũ nĩ chairman wa kamĩtĩ cia ya barabara thĩinĩ wa mbunge rĩ, barabara iria nene irakwo rĩ, ta rĩu ĩno ya mau Rironi gũthiĩ Mau Summit rĩ, ndĩcio arĩ ona kaũndũ angĩgweta na ũhoro wa barabara, basically ũhoro wa barabara. Asante, thank you Yes, mũno Njoroge. yes, yeah. Asante mwĩroreri, tũgũcokereria twĩna mheshimiwa George Kariuki. Asante. Mwaka ũyũ kinyũkia ikinya rĩa kwĩgwatĩra.